3 ngiuga atĩrĩrĩ, Nyayo House and City Hall are the dens of corruption in Nairobi. Headline akĩrĩ true. Ndakĩrorire ũguo ngĩona ũũ nĩguo kũhana nĩ kũrekĩka, tũkĩambia rĩu kũmĩhũra nao, na rĩmwe njenjetie andũ, ngahũrĩrwo thimũ kuma kũndũ igũrũ mũno, ngoria PS ũcio onawe ndĩ ndangĩcoka rĩu kũnjokerera ithe ti kwĩrwo ĩthũrũgũ ũyũ kauma gũkũ rĩ gĩathiĩ nĩgetha ũguo kĩũria kĩu wakĩũria gĩcoke. Ningĩ no ũrĩtwĩra no ũrĩcoka gũtuĩka PS o ta Joe Kibe nĩ gũtwĩra nawe ũrĩa ũthomete, na no tũriuga njenga kaũndũ kangĩ tũrĩmũria kĩũria gĩkĩ kĩrĩa tũroragia Zack mũthenya wa ira. Ũgakora ta rĩu ta regional commissioner wĩtagwo Natembea is an RC, no arĩ na ngobia ya regional commissioner na nĩ arenda gĩtĩ kĩa governor. Koguo aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ regional commissioner rĩ, ndũgamĩrĩire kaũntĩ 13 na rĩu rĩ ndĩrenda mũhe gĩkĩ. Koguo nĩ regional commissioner na nĩarenda gĩtĩ kĩa governor. Nake governor ũyũ nake Njenga rĩ wĩ haha rĩ nĩ governor, nĩarenda gĩtĩ kĩa MC neno kĩa MP. Kĩa MP. Ngwĩciria Teso North. Hihi nĩ kuga atĩa harĩ ũhoro ũyũ ũrerwo atĩ andũ amatige wĩra? Tũka kũrĩ we mũthuri ti mũkũna itemi rĩa athuri, na o toguo igua tũkiuga na Njenga tũticonokaga kuga gũtirĩ mwaka watuĩka wa hathara ta andũ arĩa mathurĩtwo kwagĩra gĩtĩo mũthamaki. Yet mũthuri ti mũkũna, andũ aya no inyuĩ mũmahumbaga mathaga, amwe tũmonaga mautĩte iratũ, tuonaga mũmahumbĩte ithi. Njenga, kwĩna hĩndĩ twĩrĩga kwĩrwo atĩ mũtumia ũmwe nĩerĩga kũrathimĩrwo mũthĩgi. Ũhoro wa itemi rĩa athuri ta acio tũreta nĩ eminent, na nĩnjũĩ nginya even Mrs Jane Kiano arĩ thĩinĩ wa eminent persons, na he maitũ ũngĩ ndĩrariganĩrwo rĩtwa rĩake arĩa akũrĩa mwena wa Mũrang'a. Itemi rĩa athuri harĩ kũramata mĩciĩ na society atĩ tũikara haha kwaria ũhoro wĩgiĩ Joe Kibe, Njeka, kwĩna andũ mangĩhurũka, no tũtingĩhotha kĩbindi gitũ gĩa kĩmũrĩ kwarĩrĩria ũhoro wao. Itemi rĩa athuri, na hihi tondũ arakiumĩte kwanyu Joe Kibe, mũramũĩ atĩa ta athuri Kikuyu Council na kĩama kĩama? Okay, thank you mũno nĩ kũhe kamweke gaka. Wa mbere nĩ ngwamba kuga pole sana kwĩ family ya Joe Kibe kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgoro, harĩa Njuno, handũ hetagwo Moya, na entire family. Joe Kibe ndĩmũĩ, ndĩmwĩtaga, ndĩramwĩtaga my uncle, na gĩtũmi kĩmwĩte my uncle, oimĩte hakuhĩ na family na ĩtagwo Njuno Mũturi family, na Joe nĩ marĩ ndũgũ na mae wa Njuno, ndũgũ yarĩ njũru mũno. Mwarĩ wa nyina na Joe Kibe wĩtagwo Wangari akĩhikio nĩ my uncle wĩtagwo Eliud Mũturi Njuno. Joe Kibe nĩ mũthuri tũrahete gĩtĩo mũno thĩinĩ wa itũra-inĩ. Nĩ mũthuri ũtarĩ ũtararĩ maũndũ maingĩ, na nĩ mũthuri ũrarĩ wa kũnyitanĩra na andũ a mĩthemba yothe. Ndũngĩrakũrire Joe Kibe handũ hena haro, makĩria mũno ararĩ wa kũiguithania na gũcokereria na ũhoro wa development. Njuge nĩ tũrĩirwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa itũra rĩa Gatanga, na makĩria mũno Kĩgoro location, tondũ nĩ mũndũ ũkũrĩtie mũno, tondũ ona ũngĩgĩthiĩ hau hake hena gathĩ he nĩ harĩ kanatharĩ getagwo Mwea Nursery School. Nĩ acontributĩte mũno kuona ciana cia itũra cia itũra rĩu itirĩthiaga kũndũ gwĩtagwo Gĩacũki. Kuma hau nĩ gũthiĩ kĩndũ ta kilomita 7, hagakwo kanathari ciana irĩthiaga hau. Ũyũ nĩ mũndũ ũnyitĩte itemi inene mũno thĩinĩ wa ũkũria wa Gatanga, na ti Gatanga ona Mũrang'a ĩ iki, tondũ mĩaka ĩyo arutaga wĩra ĩyo Kaguthia aroiga hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ makorwo me under secretary thĩinĩ wa thirikari-inĩ. Tũkĩmũririkana nĩ mũndũ wendete maendeleo, na ũmenye Gatanga hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩ na constituency yetagwo Kandara, Kandara constituency ĩtanaganio nĩgetha tũgĩe na Gatanga na Kandara. Koguo nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mũno na gũcokia Maciaro ma wĩra wake thĩinĩ wa matũũra-inĩ. Koguo Njoki Mbe nĩ tũkũmũririkana mũno na tũmũririkane ta nĩwe mwambĩrĩria mũnene wa kũhe aikari a Kandara mĩtĩ ya ngandamia. Ngandamia yoimanire na Njoki Mbe nĩ ũndũ wa kũruta wĩra thirikari, akona nĩ ekũthiĩ kwao akũrie mĩkandamia na nĩ mĩingĩ mũno. Na ũngĩtuĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa Murang'a kana Gatanga, twĩna factory nyingĩ mũno cia ngandamia, na ũngĩrora ona kũrĩa ngandamia iroima nyingĩ ciumĩte Murang'a. Koguo tiga nĩwe wathire akĩona mũmera ũcio, ũmũthĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩrahũrwo ngandania kana ĩgathomithio kana mũndũ mapato make arona nĩ ũndũ wa mũmera ũrĩa waheirwo nĩ Njoki Mbe. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno agĩkĩte thĩinĩ wa Gatanga wa kũndũ gwĩtagwo Kandara, na hĩndĩ ĩyo nĩ manyitanagĩra mũno na mũndũ the late MP wetagwo George Mwĩcigi. Warika nĩguo akĩrehwo maĩ ma Mwĩcigi, mathiĩte kũgĩra maĩ ahoetwo donation kũrĩa Norway, na marĩ ona Njoki Mbe. Mwĩcigi agĩtindĩka maĩ, Njoki Mbe nĩ acokire akĩ-introduce nyamũ ĩno ũraigua ĩrarehe haro nene mũno ĩtagwo ikorobia, avocado is the brainchild. Nĩwe waheanire mĩtĩ ya makandamia thĩinĩ wa Kandara, na Kandara ĩyothe ũguo ĩhana nĩyo ĩna the highest production ya avocado iria cietagwo fuete. Nĩ mamĩkire, amĩkire sure each and every homestead nĩ ahete andũ mĩkorobia ya kũigana. Hĩndĩ ĩyo mĩkorobia tũtiakĩmĩũĩ, ndũĩ magĩtagwo hĩndĩ ĩyo maguna ngui, ndiũĩ magĩtagwo maguna ngui nĩkĩ hĩndĩ ĩyo. Reke tũkiuge hĩndĩ ĩyo nĩguo magĩkagwo. Ona rĩu noguo ithuĩ noguo mekagwo. Tũmetaga. Wakĩigua andũ mararega kũmarĩa tondũ rĩngĩ nĩ marakĩhũthĩrwo kũhaka njuĩrĩ cia kũhaka njuĩrĩ. No ũmũthĩ matunda macio Njoki Mbe arehire nĩmo mena income ĩrĩa nene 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 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na especially Kandara na Gatanga nĩ ĩteithĩtie mũno. Koguo wĩrutĩri wa Kibe nĩ mũnene mũno ũtangĩhota kwere kuga atĩ nĩ tũkũriganĩrwo nĩwe kahinda karaihu. Na no njũrie ona andũ arĩa me civil servant ta Kaguta, wĩra ũrĩa araruta makageragia gũcokagia ka 10% na kũrĩa moimĩte, tondũ ithuĩ tũrona Njoki Mbe ti gũthiĩ athiĩte, tondũ nĩ tũrona mĩmera yake, tũramĩona kĩ ona akirĩte, ona athiĩte ũkiri-inĩ andũ no mararĩra matunda make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo Njoki Mbe nĩ mũndũ tũkĩmũĩ na njĩra ndaya, na makĩria mũno rĩrĩa twanjĩrĩire hĩndĩ ya 1987, mũthuri ti Dr. Macharia akĩrũgama, nĩ okire hĩndĩ ĩyo akĩrũgama gĩtĩ kĩa MP Gatanga, mokire na Njoki Mbe, na nĩ ateithirie Dr. SK kũnene mũno ũhoro wa atuĩke MP wa, na nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kĩ na Gatanga division by that time, na no tũkiuge no magĩkire wega ona gũtuĩka mũrata wakwa ndagĩtoririe, no Ngai nĩ akĩmũteithĩtie na njĩra mwanya mwanya. Njuge atĩ ũrĩa niĩ njũĩ manyitanĩte na chairman wa Royal Media Dr. SK Macharia nĩ mũrata wakuĩ na mũrata ũtangĩriganĩra, na no njũrie SK akorwo ena thayũ na njĩre Njoki Mbe athiĩ ndakoige mũthuri ũngĩ atiga, tondũ twenda ũteithio wa SK mũno makĩria, koige na mũndũ ũngĩ atiga, tũreke nake athũkũmange nĩgetha agĩteithie bũrũri wa Kenya harĩa agĩkinyĩte. Njuge atĩ nĩ tũramũririkana mũno, ona maĩ macio ma Mwĩcigi ararĩ the chairman wa Gatanga Water Supply even now, atĩ mũciĩ ndwagaga maĩ, na ũngĩmũkora wĩna mũndũ ũrenda kwandĩkwo ũguo Gatanga Water Supply, arakwĩraga he kahinda nĩ ngwĩka atĩa, twathiĩ bodi-inĩ ngũrora. So nĩ mũndũ ũrarĩ generous na mũndũ tũrendete na mũndũ ũrarĩ mumandũ, tondũ nĩ aroka nginya kũrĩa ndeka akanjĩra, "Mũkũna, ndĩrenda mĩtĩ ya ĩno ya avocado na ndĩrenda ĩno," na nĩ ngaiyĩra rĩna, na oiga nĩ ekwĩra nĩ egũka aiyĩre. So nĩ ngũmũririkana maũndũ maingĩ tumanĩtie na kũrĩa gĩcagi, Na mũndũ ũtarahũtũkaga andũ nĩ aroka na tũgaikara thĩ na tũkaranĩria. Ũguo mbona PC oiga. Bwana Joe Kibe rĩrĩa ndathurirwo chairman wa kĩama kĩa Mana Kikuyu Council of Elders nĩ anjĩtire na tũkĩrĩanĩra thani irio cia mũthenya na eminent persons kũrĩa Safari Park, na tũkĩaria mũno maũndũ maingĩ ma Murang'a, na nĩ tũcokete tũgacemania cikaro ta ithatũ kũrĩa Mount Kenya Foundation, na arahũragĩra thimũ akanjũria chairman ĩroka ĩ wĩa kanjĩra ndĩ metha namba cigana ũna, kamũira mũcemanio wanjĩtie twakorwo tũkaria mũno. Nĩ wakĩona mũndũ na mamawe na kĩrathi kĩrĩa Joe arakĩrĩ kĩrarĩ kĩrathi kĩnene, no nĩ arahotaga kũnyingĩria ũhoro wa maũndũ na mũtũrĩre, na makĩria mũno ũguo ũroiga ũhoro wa athuri. Nĩ anjĩrire rĩu nĩ tũkũingĩra Murang'a na nĩ tũgũgũteithia tondũ nĩ tuona kĩama Murang'a rĩu nĩ kĩagacĩra, na kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga na ũrĩa tũĩ ũrutaga nĩ njũĩ nĩ tũgũtindĩka na nĩ njũĩ mũthenya Murang'a nĩ gũgũthera. No nyende kuga ciugo icio ciake itikũrĩra thĩ tondũ hena mũthuri ti ndagĩtarĩ Macharia SK na Njoka na arĩa angĩ, nĩ tũkũnyitana nginya tuone mwanake wa Murang'a na kahĩĩ ka Murang'a twageciria atĩa nĩgetha maũndũ macio mothe magĩũke wega. Koguo nĩ tũrĩirwo nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ wa mwanya na mĩkĩre ya maũndũ yake ĩrarĩ ya kahora, no ũndũ wĩna resort harĩa End Resort. PC he ũndũ mũthuri ti mũkũna auga mwanake wa Murang'a, kahĩĩ ka Murang'a na mwanake wa Murang'a, na ũgakora Murang'a ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũrĩa athuri acio nao makĩhotete gũtirithia na gũtwarithia no igua kuma kahĩĩ mwanake agĩgoka atuĩke mũthuri. Haha nĩho tũrĩona ũgarũrũku, and especially in the society harĩa twĩna athuri matarĩ akindĩrĩku, nĩo tũranengera tũhĩĩ twitũ na anake aitũ. Umuhimu wa mũthuri mũkindĩrĩku thĩinĩ wa society, na tũraria ũhoro wa bũrũri wa Gĩkũyũ rĩu, tũtiraria kũu kũngĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ngatho na nĩ ndakena mũno nĩ mũthuri ũyũ kũnyitithania chairman wa Royal Media na ũkũria mũnene gũkĩra ũrĩa andũ mamũĩ. Nĩ kĩhoto mũno na nĩ mũkũgwetete ũhoro wa history rĩrĩa kwagwetwo ta ũguo, ũririkane mũthuri tani yambaga gũthiĩ kũndũ kũnene mũno ĩkaset ĩgacoka hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte nake hau hakwa thutha wa kũhũrwo harĩa Mwambak kuma Ambak House tũgĩcira cira ũcio rĩ, no menya ndangĩahutirio nĩ mũteti mũgĩkũyũ tondũ wa ũrĩa makĩrĩ na relationship na thirikari ĩyo. Na nĩguo akoretwo nyamũ yetagwo Royal Card ya wahũrwo na cierĩ rĩ, tũkĩaria ũhoro wa ĩno the Royal Media agĩita ritho rĩau hakwa tũkĩra tũtũma yakĩona na kiugo kĩarĩ I just can't surrender, ngĩkĩmũnyita mbaru wega na ona ndakorwo ndakoretwo ndarita 2 years earlier, ndarĩ still close to Mzee Moi atĩ ndeta na thimũ through the exchange na hotline nĩ ekugoka na ndoka nĩguo ndamwĩrire ĩno ceceni rĩ nĩ wega kũmenyerera atĩ icoke tondũ western countries mũndũ wĩtagwo mũndũ wa media, mũndũ wa investor na nyamũ ciĩtagwo human rights ũngĩcihutia nĩ mũkũhĩtania, ĩkĩrwo ĩcoke. Royal Card ndirikanaga ngĩmwĩra ngĩra mũthee rĩmwe o ndĩrĩ ona kũu Royal Card yauma gũkũ visa gũkũ rĩ ses nĩ harĩ kĩndũ ũrĩa hosting bũrũri ũcio ũtigagwo nacio na nĩ millions of dollars ciathiĩ South Africa tondũ nĩ yauma gũkũ. Akĩnjĩra no tũhote kũmĩ reverse, ndoka kũria ndamwĩhũrire ndĩrahunja kũrĩa SK akĩnjĩra ndĩkĩhota kũ reverse ka tũkĩruca Pain, yani pain ya kuna amenya riu niguririkanaga uhoro wa Matthew Paper rĩu yagweta rĩ, I can see maũndũ maingĩ nginya kũu mũno nĩ ũramona yũkona nĩ ndĩramona kuma kwĩ rĩu tũkĩrwo tũtikae gũkinyĩra history ĩyo rĩ. Tũrerwo atĩa nĩ mũthuri ũrĩkũ rĩu wĩ haha njĩrĩ ũrĩa ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, 1976 nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo Change the Constitution Group, wanamĩigua? Change the Constitution Group yaugaga ũyũ oya rĩ, rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkaka atĩa? Nĩ rũgathira. Nĩ rũkona thĩna mũno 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 gũkĩhĩtana ũrĩa kwahĩti nĩ Jomo akĩmera nĩ muonia ng'ombe kĩ kamũkwa agĩkĩmũnengera mĩaka 26 thutha ũcio 202 Mũrang'a kwanyu rĩ nĩ kwarĩ ndutu mũthĩnĩte nginya ũkagĩa ndutu, kahũa karĩ kũ, cai warĩ kũ, iria rĩarĩ kũ, baithire mwĩrĩ yacoka gũkĩra gwitũ Nyandarũa ndikanĩrona ũguo. Ndirikana one mũthuri wetagwo a trainer of trainers wetagwo Kimura, brother ya ũyũ ũngĩ awanjĩtĩte akaremwo nĩ kwaria kĩgorogoru ĩ nĩ kũigua desperation. Gĩkindi. Anjĩrire atĩa atĩ auma gĩthomo ĩ ana mũirĩtu mũgĩkũyũ Mũrang'a e kanitha-inĩ agĩthiĩ kanitha ethambĩte wega mũno ndarĩ na kĩratũ ĩ thĩna ũthiĩte nginya ũgacoka na kũrĩa thĩ. Rĩu rĩrĩa tũrerwo tũtikaririkane na hau ũguo rĩ, nĩgetha twĩrwo ĩ haha tũnyamũ tũrerwo atĩ kĩ kĩ tũthure ng'ania tũthure ng'ania rĩ, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna athuri mekũ reflect na kũu nĩgetha rĩu ũrie atĩrĩ, mũthuri nĩ kĩ? Now nĩ ũkũrĩtie kĩũria, athuri aya amwe maronekana rĩ, ndaronekana chronologically nĩ mũthuri, mentally ti mũthuri. Ũguo kwarĩ kuo na tene na no kũrĩkoragwo gwĩkuo. Kwanakorwo kuo. Kwanakorwo kuo na History. nĩ kũrĩkoragwo kũrĩ o kuo. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, one professor nĩ mũgĩcaga athekagia mũno one marĩ vice chancellor kwa ihinda inene magĩthondeka kũrĩa megũthiĩ kũria athuri mũirĩtu mendaga makamba kũnyua kĩndũ makĩoya proverbs iria ciagĩrĩire iria megũthiĩ. Thimo ciothe. Thimo ciothe Thimo iria makĩandĩka iria thĩ. cia Gĩkũyũ. Rĩu magĩkĩambĩrĩria athuri arĩa marĩ hau rĩ makĩona aya rĩ makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ na thoguo? Ĩĩ. Ah, ta thimũ mwĩrĩ ũguo ĩ oke nĩ ekuona ũrĩa gũtwarĩria ndiũ kana nĩwona ngerekano ĩyo neno ĩrakũgia rĩu rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũguo ũreka nĩguo weka wega ũmenye mwanake ũcio rĩ aciari ake athuri ake mwaki wake rĩ nĩ ũrĩkũ tondũ no gũkorwo ndarutĩte mbũri ona yako ũguo ndarĩ kĩndũ oĩ ũguo ndũgatĩki mathaa maingĩ mũno ũrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya harĩa hena kaũndũ gatakĩkĩte atĩa gatakinyanĩire nĩ aria ũhoro wa anake twĩrore rũrĩrĩ rwitũ tũtikae gũkinyĩrwo nĩ American culture ya kĩndũ gĩtagwo quote and quote boy child, tondũ kiugo boy child nĩ tera ĩragwo atĩ what a man can do, a woman can do better. What rubbish! Ndĩramenya nĩ ũru ũkaigua nĩ ũrarumwo wĩ mũthuri wecoka haha ta tuka mũgĩkũyũ twari gĩkũyũ kana nĩ gaciarwo nĩ gakenge gacoka gatuĩka kana gakũrakũra. Ririkane ta rĩu niĩ ndirikanaga ndacokio ihu-inĩ ndiacokire gũtinda ngĩgitĩrwo nĩ maitũ ũrĩa ndona ũrĩa rĩu ndoni ndathire rĩu ũkona baba nĩarenda gũkorwo ndĩ nake mũno tondũ rĩu nĩ ndauma kĩ harĩa he raini ĩyo ndiramenya rĩu thutha mũno gũcokia ihu-inĩ ndacokirio nĩ gĩatũmire njĩrwo rĩrĩa ũrĩa ndarĩraga kau nĩ gatuĩka rĩu ti kana ũguo nĩ gatuĩka kahĩĩ kahĩĩ gatuĩkaga kĩhĩĩ na nako kana gaka gatuĩka kairĩtu kairĩtu gatuĩkaga mũirĩtu kĩhĩĩ kahĩĩ kĩhĩĩ na kĩhĩĩ rĩ gĩgetĩkĩrio gĩkorwo kĩ rafu na gĩtirĩ thahu. Ũhĩĩ wake wothe. Ĩĩ, nĩ njĩrĩte kũrio nĩ mutandao ya county commission makiuria nĩkĩ kĩratũma tũrware mũno kĩ ngĩmwĩra tondũ rĩ ona ũngĩrora mĩgũrũ manyu matirĩ na irema tondũ mũtiarĩirio hĩkĩ kũigana nĩkĩo mũroraga rĩngĩ rika rĩanyu rĩroraga airĩtu ũguo na ihenya kana atumia tondũ gĩtiahũrirwo kana gĩkĩhũrana gĩtiga kĩhĩ kĩhĩ gĩgacoka gĩkarua. Rĩu rĩkoragwo rĩrĩ itĩna inene mũno. Rĩu thĩna twĩnaguo rĩ, tũtirĩ tũrahota kũmenya atĩrĩ iha iraruĩra ihĩ ici rĩ nĩho hagĩrĩire ĩtondũ irarua tondũ nĩ ciakinya standard 8 no nĩ nyoteire nĩ ciganĩtio hĩ nĩ nyoteire wanake nĩ gĩagĩtarwo nĩ gĩathiĩ through is a transition. Yes. Kĩu hau nĩguo gĩgũthiĩ rĩu rĩu raini ĩrĩa ũrĩa tũkũragia andũ atumia nĩ magĩkũragio ithe acio rĩu ithe ndatuĩka akoya rika rĩa mũrũme ithe nduona no rĩu kwĩrwo atĩ boy child erwo atĩ kĩhĩ gĩkĩ nĩ child nĩkĩ wauga mwanake ũyũ nĩ child the boy child nĩkĩ wauga mwanake angwa ndarerirwo wega kana arĩa single mother rĩ tũnĩona ũrĩa mena thĩna acio acio boy kĩrĩa tũramĩta atĩa single motherhood phenomenon ĩna danger nene ĩrarehe thĩna mũingĩ mũno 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 mũno. Mwanake ũcio arega gũtwarwo matĩna marĩa magĩrĩire rĩ matĩna marĩa magĩrĩire rĩ nĩkĩo kuona maũndũ ta macio magĩka atĩa magĩka no nĩkĩo ũrona tũkĩnyitĩrĩra atĩrĩrĩ tũcokie mbũri nĩgetha mathiĩ magĩkaga atĩa makĩharagĩrio agatuĩka nĩ athiĩ no nĩ ahakanĩrwo nĩ eka atĩa nĩ wa ndegwa nĩ akinya hana rĩu agĩkorwo aretwo boy child nĩ no nĩ movement ĩrĩa na ĩratongorio mũno nĩ kanitha na atumia rĩ mũmere tigai tondũ I keep on saying ũrũme na ũndũrũme wa rũme ũranyihio nĩ kanitha mũno clergy na atumia. Twĩtĩkĩre kwagaga kũnenehia harĩa hena thĩna mũno ũrĩa wonekana wĩna thĩna rĩ ũkahorohio na ũgathiĩ ũgeka atĩa ũgakorektwo nĩgetha ũrũme na ũndũrũme wa rũme wambie gwĩka atĩa gũcoka. Twarĩ nawe haha rĩmwe mwanake ũmwe wa Murang'a hĩndĩ ya marua arikana rĩrĩa kanitha yaugĩte nĩwe rĩruithagia gatamaragia mũruithagie mũraruithia na Kĩyahudi ĩ tondũ nĩguo Bible kana mũgũruithia na Gĩkũyũ ĩ nĩkĩ kĩragiria mũthiĩ gwa karenji rĩ nĩkĩ kũrĩa gwa Ithiramu nĩkĩ kĩragiria mũthiĩ arikana tũkiuria ciũria icio mwanake ũcio no arikana ũrĩa atwĩrire inyuĩ aguka rĩ tũtigĩrei tũrĩithie ihĩĩ citũ arikana ũguo nĩngũririkana na ngiuga rĩrĩa ngacemania na chairman wa Murang'a nĩ ngamwĩra congratulations nĩ mũrarera anake acio wega matĩna nĩgetha nao mahand over kĩ ĩ tondũ guka ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kũruta kĩ wĩra ũcio nĩ ta mũthuri kĩrĩa mũthamaki agĩthiĩ kwarĩria tũcũkũ aca reke ciana ke matarwo nĩ kĩ maithe mao rĩu rĩ nĩkĩo twari nĩkĩo ndagũcokeria ũguo na njĩra ndaiharaihu atĩrĩrĩ athuri ona definition yani nĩ kuga atĩ ũguo tarĩu nĩ ndĩramenya nĩkĩo igua ndĩngĩcokera scholars aitũ nĩ kiugo tarĩu kwandĩka athuri yagĩrĩirwo gũkorwo W athuri tũtirĩ tũragĩa na phonetic itũ Ngugi wa Thiong'o nĩ ageretie mũthuri ũyũ wandĩkaga mabuku mũtimo nyingĩ wa njohi rĩ nĩ ageretie ĩkĩrũgamio 1982 ĩkĩrwo phonetic ya Gĩkũyũ tigana tondũ Gĩkũyũ maũndũ mothe magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa mahinyĩrĩirio na nĩkĩo tũkwaragia na mũthuri ũyũ National Museum ya Kenya is not for us. It's not a center of memory, institution ya memory ya rũrĩrĩ ya bũrũri ona tũtiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo twĩna museums na Kapenguria 6 documents ciothe cia irũ igĩthiĩ ikĩigwo kũndũ kũnene mũno tondũ mendaga kĩndũ gĩtagwo natural history ti national history. Na tarĩu nĩkĩo ũrona wathiĩ museum ũkwamba gũkora njogu natural na nĩkĩo gĩthũngũri kĩa Wairera ndĩra hold position tutige gũthiĩ kũrora atĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩarĩ kĩrĩrĩa nĩ nyũmba ya Jomo mũtũra nĩguo wahandwo nĩ Kabaka ĩ artifacts artifacts is natural history nĩ tũthiĩ national history tũrehe andũ aitũ arĩa marĩ mbere mũno nĩgetha anake aitũ ti boy child anake aitũ makona andũ mangĩenda gwĩka atĩa kwĩgerekania nao na nĩkĩo rĩrĩa ĩtagwo njamba ya kĩ ya wĩra ndigua ndĩ mũkenu ĩtondũ kiugo njamba ya wĩra rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mũriũ rĩ no atuĩke gĩthayo avana Ekũgera ha? Ĩto nĩwonanirie atĩ kwĩna kĩrĩa, kwĩna wĩra. Now he maũndũ manyinyi rũrĩrĩ rwitũ na athuri mena gathĩna gwaku thĩ, tiguo kũrĩ na thĩna ũyũ wa hĩndĩ ĩno tũraintroducagĩrwo, tũreragwo mũturi nĩ akinya handũ angĩthia thia. Nĩwonire haro ĩyo, ngucanio ĩyo, ngucanio ĩyo ndarĩ na thĩna mũno. Ũngĩmĩrora nĩ ũkũmĩona nĩkĩ, nĩ tondũ hena mũthuri kana athuri ana mena ũcamba mũingĩ gũkĩra ũthamaki. Nĩũrarikana ngĩmira 5? Ũcamba ũngĩneneha mũno na mĩaka nĩ thire mũno rĩ, nĩwonaga ona hĩndĩ ĩyo ĩũkora nĩ mũthuri ta kagũthiĩ ũguo, no akĩaria na rũhiũ rwake haha ũguo, no kũra nĩ akĩenda kũhutia rũhiũ aterehe mbara ĩ, tondũ ena ũcamba mũingĩ ũregete gwĩka atĩa, gũcoka ndikane njamba itũ nĩũramĩona. Ndĩrona ũno. Akagĩa na ũcamba mũingĩ hanini, akaga ũthamaki rĩu nĩ ũndũ wa Kana ũguo rĩ. Agakorwo ethaite mathaga marĩa atagĩrĩire. Ĩni rĩu akorwo nĩ Mũthuri tawe aracererwo. ndũbatiĩ gũkorwo na rũhiũ tondũ wathiĩ mbara yaku. Rĩu mwanake ndũĩ rĩu ta rĩu niĩ rĩ, mwanake angĩenda kuga atĩ naenda kũrũa na niĩ rĩ, ngwĩka atĩa? Rĩu nakwĩra aca, gũtigũkinya ũguo, tũtingĩrũa tondũ ngundi ĩmwe na ndũgĩkĩndũ ndahana nĩ ngũremwo nĩ gũkĩra, rĩu ndingĩka atĩa? No rĩu we nĩ ũkuga aca, rĩu no akorirwo nĩ kĩũndũ itangĩhota kũrĩra, rĩu no mũhaka ĩke atĩa? Rĩu nĩkĩo wonire hena thĩna ũcio, nĩguo gũkorwo kwĩna tũndũ ta tũu ũguo ũrĩa tũgĩka nĩ tũgakirĩrĩria na I think our president ona nĩ wonete thĩna ũcio mũno, twanjĩragwo 2013 nĩ etire hĩndĩ ya Mũtura Kilonzo, gũkĩgĩa na conference ya athuri gũkũ Bomas. O committee ndĩkĩrĩ na wao, ndĩkĩrĩ na wao. Gĩkũ kwarũgamire igana 7. 7. 7. Marauga nĩo, marauga atĩ 7 nĩo nĩ machairman. Ya arũme 7 makĩrũgama. Ĩĩ, no nini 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 rĩu rĩ, niĩ ndorio rĩ, ndamerire, in fact nĩ mũthuri ũmwe nderire wa nyũmba nene, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehe thĩna, oyai ũmwe wao ĩ, aya angĩ twĩre maige kĩ mĩthĩgi yao Mĩthĩgi thĩ, thĩ. nĩgetha Makomie. Ĩ, nĩgetha rĩrĩ mwaika ũguo rĩ, yambie gũsort out, na nĩ mekire ũguo to a large extent. Tũramenya twĩna ũtongoria mũingĩ mũno wa athuri, senior clergy tukanamiona nĩ na mũndũ ũrĩa chairman wa wagema wa senior clergy, kũrĩ interdenominations organization nĩ tũrĩ na mũndũ ũmwe ũrĩa nake nĩ kĩ ũguo rĩ, rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta ũcio, Gĩkũyũ nĩ ahotaga kwĩka atĩa, gũthathaũra na ĩno ya museum. No nwamenya kiugo kĩu nĩ ndagweta kĩritũ mũno, atĩ the Kenya National Museums ndĩratũteithia tondũ is not an institutional memory for the history. Ndũngĩthiĩ kuo ũkĩenda gwĩka research ya history ya bũrũri ũyũ. Kenya National Archives ũngĩthiĩ kuo ona kuo kona ũrĩa igĩtwo, tondũ ũrĩa yahandirwo. My Cavendish Bentinck was my MP 1960, ndatendire mũcemanio wake 1961, na njerĩte gũkwĩrwo ũguo njamba ya wĩra haha 61, 1961, agĩcoka akiuma Rijiko mwena ũyũ agĩthiĩ gwa kando. Gĩthurano gĩa 63 gĩoka, ndahotanire Naivasha tondũ nĩ aganire, akoretwo yaganio kĩrĩa Nyandarua yarĩ na Gigi Kariuki senator na JM Kariuki MP. Rĩu ũguo ndathurirwo, atwarirwo kũ Kenya National Museum, agĩikarĩra gĩtĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginya 74. Wĩra wake warĩ ũrĩkũ? Ũrehe bũrũri ũthiĩ towards national natural museum content. Handũ ha national. Handũ ha national, hango nĩ itimũ rĩkarwa rĩrĩa nĩ rĩa mũgĩkũyũ, rĩrĩ nĩ rĩa kĩ, hatirĩ kĩndũ atĩ mbara yarũirwo mũgĩkũyũ nĩkĩ mathire haha gĩthũngũri gĩa kĩ. Kawaida. Ĩ, tiga kĩ kĩa Waira, gĩthũngũri gĩa gĩcimũ. Gĩthũngũri gĩa gĩcimũ kĩrĩa maugire mũgĩkũyũ mangĩarĩtie na mũmathĩ matingĩekire atĩa. That is history now. Rĩu tarora rĩrĩ wone mũthũngũ no arageretie, please, ũrĩa wathiĩ Mau Mau monument, we ango ndũthiĩte njamba ya wĩra rĩ, Mau Mau monument haha Freedom Corner, ĩno nĩ Nyayo House, ndĩ ndarĩ hau. Ithe hatirĩ kanyamũ karakirwo Ĩ haha harĩa mũico-inĩ. Ĩ, karĩa karakirwo. Ĩkeho. Ta thiĩ ũkarore. Niĩ ndetwo na hinya na hinya atĩ no mũhaka thiĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthoma andũ arĩa maranenehio haha, Ravi Daraba, Paul Mwite, ũguo ngĩmarora meha Kapenguria 6. General wa Mwaria meha. There's nothing. Ngĩũria nũ ũrabandire gaka Mau Mau monument nĩ thirikari ya Wangu. Kiuga ucio ucio nĩtwaigua maiyo twaigua tũkĩrwo atĩ tũtigane na history itũ. Ndekire atĩa? I started walking out slowly. Ngĩcemania na prime minister wa former prime Raila mena governor wa hĩndĩ ĩyo. Ndio PC, wewe unaondoka? Nimetosheka. Nĩndakoretwo ndamera you are cheat. Ndigira ura watongoria constitution you are cheat. You are cheat. It's fraud. Rĩu rĩrĩa ndĩronire haha Uhuru Park yathondekwo Uhuru Gardens. Ngai witũ mũthamaki naiguire kĩrĩro gitũ tondũ niĩ ndacokeirie arĩa manjĩrĩte no mũhaka thiĩ. Ngĩmera don't insult me. Tondũ rĩu ĩyo rĩ ndũngĩmĩta Mau Mau kĩrĩa monument angĩkorwo arĩa me hau nĩ Arabida kĩ I mean nĩkĩ ta nĩ ũthiĩ ho ũthiĩ ũhũre mbica na rĩu ĩ I wish somebody was there athiĩ ahũre mbica the right up amĩone. Insult of insult. Na arĩa maratongoria nĩo marerwo atĩ nĩo arua Mau Mau rĩ athuri acio manjĩraga ũrĩa ona wamuona agĩtinda akiuga ũguo rĩ ta mũrie arĩ mbuci ĩrĩkũ. Mũthuri wothe nĩguo nderirwo kwanyu Murang'a atĩ mũthuri wothe ũrauga nĩ mũrũi wa mbara mũno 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 rĩ a hĩndĩ ĩyo rĩ ta mũrie arĩ mbuci ĩrĩkũ. Ũngĩkorwo nĩ ũkona atondoira nĩ mũrũi wa wĩyathi tondũ to mũhaka agĩkorwo arĩ front line no ũkona nĩ marĩ kĩ ona jeshi nĩguo ĩhana kũrĩ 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 angĩ marĩ logistics kũrĩ angĩ marĩ kĩ no kũrĩ angĩ marĩ combat na nĩ tofauti. Nĩ ndagũcokeria na njĩra ndaihu. Nĩ njĩra ndikĩru na nokĩo tũrĩũka tũrie mũthuri Mukuna ndĩrenda tũikirie o hanini tu tũrie na inyuĩ mũkĩrera kĩama-inĩ mũkĩrera mũkĩrera andũ a kĩama-inĩ no ngwanjĩrĩirie na mwanake tondũ ndirenda kũmwĩta mũthuri ũrarutire wĩra mũru mũno haha Zimmerman wa gũthiĩ gũtua atĩ nĩ mũthuri karĩra kaigana ũũ athũkie na atiga ngoro cia andũ aingĩ mũno i njũru. Na inyuĩ mũkĩrera andũ aya harĩa kĩama-inĩ rĩrĩa marĩũka kũhakanĩrwo nĩ maithe mao nginya mũthiĩ mũmatwarĩte kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrĩra mũndũ aramba gũtwarwo through kana nĩ ũrĩa woka na mbeca ta ndĩraheirwo ũhoro wake nĩ njamba ya wĩra etirio ngoima ithatũ na riũa rĩmwe atĩ kĩamba kĩhakanĩirwo rũcinĩ ici ingĩ makĩrĩa thaa 8. Tũkũrania kĩrĩra gĩkĩ rĩ gĩgwĩka atĩ nĩguo atĩ itemi rĩa athuri thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ tũtikanakinye harĩa tũrĩ rĩu tondũ twĩ handũ horu mũno hatĩka-inĩ njũru mũno. Mũthuri ti Mukuna tabarĩra yake mũrĩ tũikĩrie. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia ũrĩmi wa matunda ũthiaga atĩa? Kana hihi nĩ ũrĩmi wa nyanya ona kana ũrĩithia wa ngũkũ? Maya mothe no ũmone thĩinĩ wa Viusasa. Ririkana hau nĩho tũrĩkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩma no nginya ũkorwo na gĩthomo gĩa kũigana ũmenye ng'ombe ĩrĩa njega ũngĩenda kũiga. Na ũngĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ kĩbindio gĩothe kĩa Mũgambo wa Mũrĩmi wĩyonere o rĩu thĩinĩ wa Viusasa. Umeniambia nishike hapa mgongo. Hapo. Ndikwenda icanjama ici ciaku cia kwĩrĩrithia ta wĩhure ũmenye tũrĩ haha ithuerĩ. Rishab ndarĩ na ũcuke na ndakũhutĩtie. Ũngĩhota atĩa kwaria ũguo? Ndũkariganĩrwo wĩ mũirĩtu ta niĩ na nĩ ũrangua ũru. Gũtirĩ njogu ĩrĩmagwo nĩ mũguongo wayo. Mũndũ nĩ aciarirwo na talent yake gũtirĩ kĩheo ũtarĩ. Mũndũ ena moko ũrĩa ũtarĩ na moko Ngai nake akamũhe rĩngĩ magũrũ. No hũthĩre magũrũ makwa kũrĩa kũnyua. Harĩa andũ me wathe muoroto nĩ kũgacĩra. Gũtirĩ wĩra itangĩruta.